Arĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya rũgongo kumana na ng'aragu ya ihinda iraya ĩrĩa ĩraumirwo thutha nĩ mbura nene ya mũihũro, rĩu arutwo nĩ monete mweneni wa mwĩhoko thutha wa kwamũkĩra ũteithio wa rĩgu kuma kũrĩ kanitha wa Anglican. Kũringana na Millicent Wambũgũ, ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mĩbango ya kanitha ũyũ, augĩte aciari aingĩ kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ makoragwo maigĩte mwĩhoko wao harĩ ũrĩithia wa mahiũ na kumana na ng'aragu ya ihinda iraya ĩrĩa yacũngĩrĩirie gũkua kwa mahiũ, rĩu matigĩtwo matarĩ na wĩki, makĩiga mwĩhoko wao kũrĩ andũ a wendi mwega. Na ũmũthĩ tũrĩ na arimũ a secondary schools, day secondary schools, iria irĩ mwena wa Laikipia North na iria irĩ mwena wa Laikipia East, na gĩtũmi gĩa kũmahe irio tondũ ũmũthĩ tũramahe mboco na tukamahe mbembe nĩgetha mahote sustain feeding program cukuru. Gĩtũmi gĩa kũmahe nĩ tondũ aciari arĩa aingĩ nĩ marucire indo ciao irĩ ng'ombe irĩ mbũri, nĩ marucire hĩndĩ ĩno kũrarĩ na kiangazi. Oho Wambũgũ nĩ ongereire atĩ arutani nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkagĩra aciari arĩa matarĩ na mbeca makarehe irio thukuru-inĩ arĩ ta njĩra ya ũrĩhi wa bithi nĩguo arutwo mahote gũthiĩ na mbere na gĩthomo ta arutwo arĩa angĩ. Na tũmaheaga with a name ya gũtigĩrĩra ciana nĩ irathoma. Nĩ tũrĩ na cases nini cia ciana itarathiĩ cukuru cikaga gũthiĩ nĩ ũndũ wa kwaga gĩa kũrĩa, na no tũramahe nĩgetha ciana ona iria nini cituĩke cia gũtwarwo cukuru. Kũrũmĩrĩra ũteithio ũyũ wa mbembe, mboco, mũtu wa ũcũrũ hamwe na mũcere, arutani anene a thukuru ici nĩ matũgĩrĩtie ũteithio ũyũ, makiuga nĩ makoretwo magĩthĩnĩka mũno kumana na ũnyihu wa irio na marĩ na ũingĩ wa arutwo, na ũteithio ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria kũgacĩrithia gĩthomo. Nĩ ũgatũteithia ciana gũkorwo itegũtũmwo mũciĩ tondũ aciari matirĩ na ũhoti kwa ihinda rĩrĩ, nĩ kũndũ kũgũmĩirwo nĩ riũa na ng'aragu ihinda rĩhetũkĩte mĩaka gakundi. Ũguo aciari ũhoti wa kũrĩha cukuru, na aciari aingĩ nĩ a kũrĩithia na ng'ombe nĩ ciakuire, mbũri nĩ ciakuire. Rĩu nĩ hĩndĩ marageria gwĩka atĩ na rĩu kũrikava nĩ gũgũtĩka ihinda iraihu. Ũguo ahisani aya nĩ mokĩte at the right time gũtũnyitĩrĩra nĩgetha tũteithie aciari arĩa na tũteithie ciana icio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanjohi.